mwega mwiroreri wa Gikuyu TV ritwa riakwa ni Francis Kimani na ndakunyita ugeni ringi tabarira-ini ino ya kabiruka uteti ririkana ndirakurehera ateti aria mararwirira iturwa itiganite kuma miena ngurani nigetha matwire niki kiu kingituma we ta mwiroreri umahe kura yaku umuthe ndina bahati muno tondu ndina njamba imwe ya kuma county ya Kiambu na arenda giti kia useneta kuria county-ini ya Kiambu na ni mundu tiria mbere kuingira siasa-ini ni akoretwo siasa-ini kahinda karaihu no mwaka wa 2014 ni atangathite ati maundu ma siasa ni egutigana namo no rita riri araugire ni arenda gucoka county-ini ya Kiambu seneta wa county iyo ndinake haha General Kayafa ni agutwira maritwa make kamili na atwira ritwa General Kayafa riaumire ku Mheshimiwa George Nyanja. Karibu sana mheshimiwa. Asante sana, ndakena muno, karibu. Ndakena muno gugucerera. Ni weka we karibu muno. Uko ni mucii na ni weka gani kujerera mucii. Nigetha atmosphere ikorwo ihoreire na kigura kukire na ritwa na riera ritihana ria Nairobi kuria tumenyerete. Kuria riera ritari riega na hanini. Nima. Ni mwiroreri Gikuyu TV ni na ni nguya kanya gaka ndimucokerie ngatho na ngicokagiria atongoria Gikuyu TV njuge ni kanya gaka nguoya na nikega muno njaranie na andu a Kiambu na ruriri rwitu handu hothe rwaruma. Mheshimiwa aria matakuiri no twire we tukwita George Nyanja. Yes. No twire George Nyanja ritwa Kayafa General Kayafa riumire ko hau kwanja ni hodere da manyita makiri. Hau ni ho renda kumenya. Hau ni ho murikite. Reke tukiambiria uhoro ni tukumuhe muingi no ni wega kumenyana na maritwa mothe. George Nyanja ni rio ritwa riakwa na baba etagwo Mbugua na maitwa etagwo Wambui na ni nie mwana wa mbere wa andu acio eri ina family of 4 tuciaritwo turiana atano tondu umwe ni akuire kanini no tumutaraga na nie mukuru wa mbere ndi mwana wa irigithathi ni ndamenyire wira wakwa wa mbere ni ku make sure wari wa family fortunes na influence matwike andu abata itura-ini iyo ni jukumu yakwa tondu mwana mukuru na ithe ni undu umwe. Leke ndimwire nda maritwa ma General Kayafa riu ni ritwa ndaheirwo ria siasa ni undu hindi ria matiba okire na akiuga enough is enough, akiuga ciaigana ni ciaigana na ruriri rwitu kana bururi wothe ndukuona thina ringi na akiuga no muhaka kugia na multiparty kugia na ciama nyingi handu ha kiama kimwe. Nie na nie uhoro ucio ni ndonire ni wagiriire na ngituika wa kunyita mbaru na gutuika mwana siasa thini wa second liberation. Ritwa General Kayafa ndaheirwo ni undu wa camba wakwa no thamaki no tongoria utari guoya na wa kihoto ngioneka hindi imwe ni ndoigire ni ndaheanire ngerekano ndeciagia no kwaria ndiraria na ni andu ndirahe uhoro ngiuga tondu kanu ni gwikira a lot of roadblocks tugikora mekirite kindu kihana rugiri rwa Kayafa ithuĩ tutigucariria tuthiage na rugiri haria turicaria ha gutonyera uria thia igera ona ngui ndingihituka tondu ni guthecwo ithuĩ turitonyaga rugiri rũu thiini ona rwina meigua tukahurana naruo tugathie mwena uria ungi twathie mwena uria ungi niguo tuguthie kwirutira meigua kuria tuthecire guku Makainda guku Ciero na ki turi facaga squarely maundu maria obstacles mareho na challenges iria ciaigwo mbere itu ni thirikari ya Koigi Utero. Koguo Koigi Utero koguo iria ndoigire ati General Kayafa iria ndoigire turigeragira rugiri-ini tutari guoya niguo mwire ucio no imwe ritwa rioimire hau rikiririti ati tutiritigagira maundu maria mariuka turirwaga namo tukagerera Kayafa-ini thiini tukamahura tugatonyana nao tugathie mwena uria ungi twathie mwena uria ungi niguo tukwiruta meigua no tutigwitigira meigua ithe tutonyete rugiri-ini ruu hau niho ritwa General Kayafa ni monaga ndi General no ndiagetirwo General giti kana gate iguru kana cuba kana muthanduku etirwo General Kayafa tondu ni maiguire ndaretigira guthecwo na ndarenda tweherere rugiri aenda tuthie ni mwihindira ana kuria mbere kwari maritwa maritu maheanagwo no riu ni ritwa General Kayafa rioimire hau ati ni ndoiga twakora any challenges cia thirikari ya Kanu ithuĩ ni kufica turifacanaga nacio no ti kweherera Mheshimiwa George Nyanja. Yes.
no tuhe background tondu kuna andu aingi muno tari warora andu Kiambu kwanyu kwina makiria ma andu 250 mareyandikithirie akura na kwina andu makinyiririo ni kahinda kao ga kuoya kura no matikuwi wega. Mheshimiwa George Nyanja no tuhe background yaku hanini njoi architect. No nyende andu mamenye wega wa mbere ni njarirwo Ndia kuria Limuru aciari akwa meho murakeirwo bara riu bara ni hindi irakona ndirakinya haitu mucii no ni roka na ni Ndia ng'ombe kana ni Ndia riu kwetagwo Ndia ng'ombe to kwari ng'ombe nyingi muno no gwetwo Ndia ng'ombe andu mageciria ni andu akiguta ng'ombe ni ng'ombe ciari nyingi ona koragwo ati ungienda muiritu wa Ndia ndukamugurire nguo njega he muini wa inire rwimbo akiuga ndukanamugurire nguo njega umure ni yaguthie ndithiko yake ni mutware mugunda wira wao ni kulima ndithiko yao ni kulima riu andu ni mahuragwo na kindu kiria mendete ni kundu gugikuragio mucere gwi kundu gwi thamaki na matitagwo andu a thamaki kana kiria kingi riu kuu ni ng'ombe kwari nyingi no hindi ya gwatuikire Cibwa wetagwo Mutware akiuga riu kinyagia hau ndoiga ciana ciothe ithie cukuru cia tuhi na tuiritu na tondu tuhi ni tuo tureithagia gakorwo gakireithia Cibwa cia koiga ithia nyitwo ithe wa mwanake wa kahi kau na twarwo igoti-ini na twirwo riu ona Cibwa cio etirwo Mutware riu thie twarutirwo ruru tugithie cukuru na kinya hau Ndia gicenjia ati umuthi Ndia itagwo Ndia ugi tondu thie twagithomire twatiga kureithia na nie ndagithoma ndoima Nderu Primary School ndathire Kanunga High School kuria Kiambu ngithoma kinya form 4 gicoka ngiuma hau ngituka wega muthio ngithie Kanunga ngithie Nyeri High School kuria ona mheshimiwa mustafu Mwai wa Kibaki athomeire mheshimiwa hayati uratutigire Kamotho JJ Kamotho mundu ta Amos Wako andu ta Murungaru andu abata bururi-ini mathomeire Nyeri High School nikuo ndathire form 5 and form 6 na ndahituka ndekire mathabu physics and chemistry ni subject twikaga cia mathabu ciothe ona chemistry yathi iguru muno twikaga mathabu matheri ngihituka ngithie Nairobi High School Nairobi University hindi yo university yari o imwe utiari university igiri na koguo kuingira kou kwaingira mundu uria kwari hinya muno University of Nairobi where degrees are made kou ni kuo degree ithu twathomire nake Kenyatta ithe wa Uhuru ari mundu mwega muno nie guca ni Kenyatta ndingiathomire form 5 form 6 to aciari akwa mari athini niki akire Kenyatta oigire ni free anake acio megwitikira guthoma form 5 and form 6 matiririhaga twathimagwo thuti teno ina muthuri haha wathimwo form 5 na wathi form 6 wathimwo engi na ningi agicoka ningi akiuga na guo mathi university ona kwa matikuriha ni free riu nie njui wona nyendete Uhuru ndimwendete na thakame no ndamenyaga urata wakwa nie nake na love yakwa for him yumanite na kwi baba wao toguca ni baba wao nie ndingiathomire ndina no nginya ndomiriri yo mukinyire ni kumenya na riu ndirenda kinyirwo ndomiriri yo mukinyire ati Uhuru nie ndikwendete to wa gwitu Kiambu na ni wendete andu wi murata wakwa no nie ni ngwendete no rikiru munene hanini tondu guca ni baba wanyu nie ndingiathomire riu ugikiuma kiria ugikiuma ngithie form 6 ndarikia form 6 ngihituka wega muno ngithie gwika degree iria ndito muno thini wa engineering etagwo architecture iyo ni ya gucora nyumba cia guikara cia mawira thibitari nyumba iria muonaga cia ngoroba nene cia ithiete kinya ikahituka matu ndiko cirakwo nginya cina ithioro icio ciothe icio wira ugi ucio ndinaguo nini ndacoria kiharo kiria gitagwo Nyayo National Stadium ndi mwanake munyinyi muno ndiaca kombo na ngicoka SRS kombo twari nake na ngicoka ngiheo wira rehabilitation of Kenyatta International Conference Center twakinya he Kenyatta Conference Center no nyende kumwira Kenyatta International is not an international conference center anymore riu itagwo Kenyatta Convention International Center no conference eminaga atiriri Mujerumani akiaria Mufaranja akaigua Mungeretha akaigua Muitalian at the same time no riu guku gutiri uhoro to cio ngikika riu no wikikire Arusha na ugi ucio nie ni ndinaguo ni thondekete uguo no tondu koiyoterwo amenya ndi mundu wa opposition akiuga ndikarihwo riu nani ngiuga nguikara na drawings ciakwa na ngwiciria ndomiriri yo yakinya president muthamaki wa bururi ni egwitia drawings icio na ni ndiho haki yakwa
Rĩu nĩgetha conferences ciũkage Nairobi nĩgetha rĩciria rĩrĩa rĩa baba wao na no baba kũrĩ niĩ rĩkinyanĩre. Atu nĩ tũrate mbeca nyingĩ mũno nĩ international conferences igathiaga nja nĩguo gũtigatumia ndumo na ciana cia cukuru na mĩcemanio ya mũthemba ta ũcio gũtirĩ na expos cia biacara kana cia kĩ no tourism matingĩũka maiganĩire. Rĩu rĩ no nyende tũtarĩrie background yaku hanini gĩ siasa nĩ njũĩ warĩ mũmbunge wa Limuru waingĩria siasa atĩa? Ndekire ũguo andũ nĩ ega mũno. Rĩu ndona ndagĩa mbeca nĩ waigua ndĩragĩcora Nyayo Stadium, National Stadium, Kenya Utalii College, Kenya Pipeline project nene na kĩgeo ndakĩregire kũrĩhwo. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ ndarĩhwo mbeca icio rĩ ndagĩcoka na kũrĩa mũciĩ-inĩ rĩ ngagĩteithĩrĩria ciana cia cukuru, ngateithĩrĩria atumia a ndigwa, ngaka kanitha na nĩ njakĩte kanitha ngarĩkia ndĩ nyiki. Kanitha rĩkũ ĩyo? Ĩtagwo Nderu, ĩtagwo Makutano Primary School, Makutano Village rĩ ĩtagwo Holy Eucharist. Okay. Ya nĩyo ĩtagwo nĩ ndakire kuma mũthingi na ngĩrĩkia na ngĩkĩra kinya furniture kinya mbica cia kanitha. Magĩkwĩra ũingĩre siasa? Rĩu rĩu andũ wameka wega wameka ũguo meciario ũrĩa wega no magũthurire atĩ gũcokia ngatho ciao nĩo matũmire na tondũ ndĩna calling ĩyo ya gũteithia mũingĩ ngiuga fine why not. Nĩ hacoka hakinyĩrĩra nĩ ndĩrahũrwo ndige gũteithia nĩ ateti arĩa marĩ kuo a KANU. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ ndagire na mwaki gũtuĩka thahabu ĩrĩa njega mũno nĩ ĩrĩgeragera mwaki-inĩ. Rĩu andũ arĩa marehage opposition ngĩteithia andũ aitũ to mena thĩna nĩo matũmire njuge no nyamũ ĩno ĩtagwo siasa nĩkuo ngũingĩra niĩ ngoragwo kuo tũkĩgiana na nyamũ ĩrĩkũ rĩu ndũire kuo thĩinĩ nĩguo nĩ mwaka ũrĩkũ ũcio hĩndĩ ĩyo? 88 ngĩrũgama hĩndĩ ĩyo nĩguo gĩthurano gĩakĩrĩ kĩũru mũno nĩguo gwekirwo ligi ya Mlolongo atĩ nĩ ũkũrika mũndũ wetagwo Sharif Nassir akiuga mupende musipende akiuga mupende musipende no tũgũthiĩ raini nĩ andũ makara raini magatarwo no ĩyo no njega korwo nĩ ya ukweli na transparent no raini ĩrĩa nene ĩgacinjwo nĩ tũrĩa tũnini. Ndonire handũ itekũgweta rĩu niĩ raini yakwa yathiĩte ĩgathiũrũrũka cukuru kũndũ guothe constituency ciothe thĩinĩ wa Limuru ngahotana no gũkĩrwo mũcindi nĩ ũrĩa ũrakorwo na tũraini na andũ acio tũkuhĩ rĩu rĩ andũ nĩ marakarire mũno na KANU yathirire hĩndĩ ĩyo yambĩrĩirie gũthira hĩndĩ ĩyo andũ ta Matiba Maina wa Njĩgĩ andũ othe makiuma tũgĩthiĩ rĩu opposition na opposition gĩkona nĩyo strong kinya andũ ta Mwai wa Kĩbakĩ andũ ta Michuka athamaki arĩa othe ũngĩciria othe magĩthiĩ opposition ona Shikuku ithuothe andũ othe magĩthiĩ na Jaramogi na Kĩ ithuothe tũgĩthiĩ opposition. Rĩu wacoka waingĩra parliament mwaka ũrĩkũ? Rĩu ona matianire ihinda inene mĩaka ĩna rĩ makĩgio nĩ opposition magĩtia gĩthurano ndagĩthurirwo nĩ andũ a Limuru tuamana mũndũ wothe aigua nĩ nyanja na ngĩkĩingĩra 1992 nĩguo ndathurirwo. Alafu waikara 92 kinya 97 ningĩ makĩnjokia no mũthuri Kaigio Terwo ndigũtinda ngĩmũgweta rĩtwa rĩ nĩ mũrĩmenya Kaigio Terwo no tondũ ndarĩ mũtari ũcio akĩgeria mũno hakinya kahinda ta gaka twĩnako o kĩama kĩrĩa ndathiĩ rĩ akaheana mbia mwanake ũcio wa Limuru ndakaheo tigiti njĩra ikĩrĩa mũkwenda no mũtikamũhe tigiti ndathire ta ciama ithano o kũrĩa ndathiĩ mbeca ikaheanwo kinya kĩama kĩa mũndũ witũ gwĩtwo Paul Moite kawe ndwamacinithagia kĩndũ wagĩcinana na Moi titagũcina na njogu kũmĩa we no ũcinane na president kũruta mbia nĩkĩĩ kĩu rĩu ndũngĩcindana aca na rakĩana mbeca na niĩ ndĩrenda gwĩka na ndakũgera na njĩra ĩngĩ nĩgetha ũnjĩre nũ ngire Kaigio Terwo no ndũgũtwĩra rĩu nĩrakiuga tondũ nĩ wotekire mũno rĩu nĩ wamenya rĩu ngathĩti nĩ ciandĩkire ikiuga Nyanja nĩaga kĩama nĩaga ticket mũthenya ũcio gwatangathirwo ũguo andũ magĩeterera mũthenya wa nomination kwandĩkirwo Jumatatũ rĩ niĩ ndakĩrĩ njokie maratathi ngĩrega gũcokia no nĩ ndonete kĩama hĩndĩ ĩyo mũndũ ũtangĩaririe na Moi maiguithanie nĩ ũyũ former prime minister Raila Odinga ũragia Uhuru rĩu niĩ ngĩrũgama na kĩama gĩake
andå arä muru makiuga ona korwo nä kä ama kä a ngui ithuä nä nyanja tå renda ti kä ama twä na bata na magä thura 1997 niä no niä må gä kå yå mwana wa gä kå yå na må mbi ndathurirwo na kä ama kä u kä ana gå kå rå gå rå ngä make history rä u må ndå tondå nake ngai e hinya rä u må ndå waciagie na mbeca nyingä rä akä njigua ndä kuo ngä menya nä å ragiragia atä ndikone kä ama rä u nä hä ndä ngå kå gia ndigakå giä te ndahatä kana na må thuri å cio ndamå twaraga agakinya niä nä ndaragia mbunge kahingwo ona tiga rä u ndetä two njenå kaiaba nä gå takä rä må igua warä må nene gå kä ra kaia no rå rå wakwa å gä korwo wä må ingä må no ngä kä rwa nake na kinya rä u hä ndä no niä ndiätigä warä kå ru må no na nä ndoiga maå ndå mamwe maritå itangiugä ra haha tå ciana citå ciahota kå haå ka nä ndoiga maå ndå mamwe kinya mbunge kahingwo nao andå aitå othe ongoo nä athuri magathiä maru-inä atumia makambä ria kå hoya rå thario wåi ngai å tigitä re nyanja ndakae kå ragwo å gitä re nyanja ndakae gwä ka atä a tondå he handå ndathomete atä aici oragani itharia na magui na iguoya matikona thamaki wa matu rä u ngä menya koguo niä ndakona å rå me ngai ekoya mwena rä u niä hau nä ho ndatigie ona ndiendie gå thoma handå hangä rä u niä tondå wa Catholic ndogire hau nä guo hana na rä twa rä ithe na rä a mwana na we ngai twä ka må ndeithia ndakä rwa na nä ahithaga kå hitha harä a kwä ragwo hitha njegeke-inä Jesus did that tå ka tuo rä gwä tuä ka å huru nä enda gä tä kä a president na ithuä rä u ta niä ndä må ndå må gä niä ndikå ona å ngä korwo my brother na ndwagä rä ire gä tä na ihinda rä aku ti kinyu ndingä kå he kura rä u må ndå å rä a 202 nä kä bakä niä nä ndoä bå rå ri wothe nä å no rä u rä nake moi rä akä rå gamia kahinda gake gatiathira akä rå gamia å huru nä witå nä må mbåi na nä ndä må mbåi arä må rata wakwa ona rä u no må rata wakwa no niä ndingä henia ngoro yakwa niä ngä rega gå thiä kanu ndenda gå thiä kanu andå kä ambu yothe athurithä kanu niä ndirä bata na gä tä tondå korwo nä gä tä ndendaga ingä arå gamä re na kanu no nä kanu ä rä a yoigaga må ndå akatwara twä rä akarengwo na niä nä niä ndamä hå ra ndahå ngiuga ndigå ka no nderaga andå arä muru ona no må morie hä ndä ä rä a å hå rå agakinyä ra gå thurwo niä ngakorwo ndä front line no rä u athurwo ona nderä kia tam marä å ndå egwä kwo rä u hä ndä ä yo magä kå garå ka kana mathuranire rä u kwä na wave ya gå thura rä u kanu tondå nä ho å hura rä kä bakä nä we wahä tå kire agä tuä ka president å rä a niä ndonaga rä u mationaga rä u macokire kuona kweri ndarä right we ndwarå gamire mwaka å cio nä ndarå gamire ngä rega gå thurwo nä kå rå gama na kä rä u twoka 207 onaguo nä ndarå gamire no ndiathurirwo tondå rä u nä hå rä kire ndirä mbia to maå ndå makwa nä mathirire rä two rä aku nä nene ndå yagä tie kanyamå gä cego gä aku kä rä ona mbå ri noru rä u nä hä ndä ndä kuo na gä tä gä a senata tondå ndä raririkana nä kwandä kä two nä gå tigana na ciaca rä u ningä tå rona nä weyumä ria ndeka å guo tuoka 207 rä ngä rå game ndambä te gå campaign kahinda kanene ta mwaka må gima gä tä kä a gavana tondå nä ndonete gavana nä wena resources nä getha nä å ndå wa anake aitå na irä tu aitå na andå aitå makä rä na thä na na rä u wacagå rire seneta nä kä ndigå kwä ra gwä coka athuri makä njikaria thä makä njä ra må heci mwa nyanja kwanyu nä na hau ndä ya rä må ru rä he må thuri å ngä waimä ra gä tä kä a gavana wä tagwo Nyoro na no twende to mumä te hamwe rä no twende å må rekere wä å rå game seneta tondå wanakorwo kuo no tongoria waku nä å ä kaine no å yå nä manager nä ndiakararirie athuri acio no toguo muoka ngä tä kä ra no hatigarä te kahinda kanini må no rä u niä ngä tuä ka nä seneta haya nä gwacokire rä u rä ona ndacenjia rä andå rä u nä mekå igua ti wega tondå ndekä te campaign na gavana rä u magä coka hagä å ka å ndå å ngä makä rwo mathure thuti merwo mathure thuti hatiarä å ndå å ngä hatiarä kä å ria ona matiaroraga no marathura rä u niä na Nyoro wakwa tå kä gwa harä å ndå å mwe ngwenda gå kwä ra haha må thuri å yå Nyoro nä agå ire na niä ndagå ire
no korwo niĩ nĩ ndaregire ndegere oro hau tũgwe ithuerĩ na Nyoro andũ mangĩ athuri na andũ arĩmu mangĩ ũyũ nĩ mũndũ mũru mũno twamwĩrire ndangĩtigĩra mũndũ ũngĩ no rĩu nĩkĩo maroigire na hinya mũno tondũ nĩ monire ndĩ selfless ngĩtiga onongo ndikũingĩra rĩu ũmũthĩ ũyũ nĩ ndĩrahota na Nyoro no mũrata wakwa ona twagũire ithuĩ no twagũire tondũ twarĩ kĩama kĩa Ngiru na Ngiru arĩ coalition na kĩama kĩa Uhuru rĩu no athiĩ kũigua tũtiakĩonire kura tondũ harĩa nĩ herirwo thuti haya rĩu niĩ nĩguo ndoigire atĩrĩrĩ ndamenya niĩ ndanerutĩra gũkua niĩ njuge ũndũ ndeithie rũrĩrĩ tondũ andũ nĩ manjũa Nyanja ka ũtarĩ guoya ka ũtamenya no ũragwo oya reke ngwe mũkera andũ Nyanja akwĩre akĩrũĩrĩra rũrĩrĩ rwao na mũhĩrĩga na kĩ na bũrũri ũyũ tondũ nake mathi no tũmagwetaga no mũthĩ kana nĩ atĩa rĩu niĩ rĩ ngĩgĩtĩkĩra rĩu ũmũthĩ ũyũ hĩndĩ ĩyo nĩguo rĩu haha ũranjũria nĩguo ndoigire rĩu rĩ angĩkorwo andũ megũthura mũndũ oro ũguo rĩ ona matoĩ rĩ no tamekeire atĩa rĩ koguo no mathure mũici kana mũragani matimũĩ na niĩ ngero icio ndirĩ ndagera nĩwamenya niĩ ngiuga nĩ ndatiga siasa ogwo andũ arĩ muru a Kiambu nĩguo mahana rĩ niĩ tũtingĩthiĩ level tondũ tũtirĩ level ĩmwe ya wonere wa maũndũ na ngĩtĩkĩra rĩu gũtiragĩkinyire nĩ hinda rĩrĩ niĩ nĩ niĩ ndoigĩte ũguo and I meant it no rĩrĩ ona kinyi nĩ ũkinyũkagio athuri nĩo maraikarire thĩ marona Mheshimiwa Rais Uhuru